Kwanza hebu ni mtu anipe 1,000. Give me 1,000. Nipe 1,000. Nipe 1,000. 1,000. Girie, ngojea hapo tu. Nipe 1,000. Give me 1,000. 1,000 tu nikakule Christmas. Ndina mudeithia wandeithirie iria maundu maneneire. We mtu wa gazeti uone napewa pesa hapa, uandike kesho eh? Give me 1000 nikakule. Ukimpatia nabii kikombe ya maji eh? Ya wengine wanapea bili hey. Adwana aseo muno, lete tu. Wapi hiyo nini? Anola manenge ngiri meba. Lete tu 1,000. Lete tu, lete tu. Wewe ukileta unasonga nyuma. Ainuliwe Mungu umetenda. Nini hii na wewe? Hii ni nini? Ni ya nini? Ni busha. Ni busha. Nikachukue nini? Nakumati. Wapi wale wamenipatia 1,000? Ngoja. Umenipa 1,000. Wale wamenipatia 1,000 wako wapi? Ngoja. Ngoja wewe. Ngoja. Wewe ngoja, hii ni secret. Hii si vitu hadharani wewe. Mtaumiza huyu. Ngoja. Ngoja. Oh. Ngoja. Nilifikiria nikasema, nikasema nitakuja. Ngoja. Wewe unanichanganya wewe. Ngoja, shika hii. Ngoja. Sema nyuma kidogo nikuje hapo. Nimehesabu, nilifikiria nikapanga. Nikasema naisi hii. Mundu logo gai. Nimenenge mwakia gaganie. Hujapata? Ngoja, wacha kusukumana na nguvu. Utaumiza kiwaja. Songa hapo.